Ni kiondo. Tondu onaga maitu agituma. Uka. Njukire. Uka. Riu ri, kiondo giki kirabatara ndigi. Riu gitikwenda ndigi. Riu kirithiaga gigikagwo atiriri, urigiro ure kuona ruraihu. Githiaga gigikagwo uguo. Gicoke gikwo uguo. Giki gitingituika kiondo wa karitu. We riu tigana kio. Ndagitumaga kiondo. Riu giki ni gigutuika gitigitie ki giki. Kere ni gya kuonania ura gwekagwo teni ti kiega kio no mundu ndwe ni agikaraga kinogoraga twara kana kanini getagwo atiriri baby akaciarwo ni ahiki mai no wota kana kanini ni baby riu ni ndi boy wetagwo boy ono uria kahuni ni boy Beka nacio ni mani ona ndotithio kinogia. Ngui etagwo dog. Digiri etagwo? Digiri tutikwari ti horo wa digidori. Digiri joe digiri. Kaya mwana ria mihaka njikiti oguo. Muri me gukumia. Ni uru. Aca ti uru. Niere ni ndagitharirwo ni ndonye ni ndatharwo ni ndo ni mwathani ndatuika mwana wake waigua akwata riu ri ngoretwo ndina mwathani na ndiendaga kiuga ati riu nani kuria riu kwa marenge ni ngucoka na gwatukite kwina mbea pick up ngima niguo mbea ri mbea itiri kindu iriaga mbea ri kiumbe kia Ngai tutigane nacio mbea ndungiciuraga aca ndiuragagwo ungiona huko gwaku mugunda ri uthie kugura ndawa kiu ni kiumbe kia Ngai ni guhitiria Ngai ndubati kuraga huko riu mirio ri ni wega gutigara ri gwatire gutigara no uriria waigua riu mbea iroka guko na ni wega tondu kuri andu marokaga guko magita karitu no turika mbea oyaga mboguo ri ni kwana tari hindi ya majeneti kare thigari cioka waigua rikugo mbea ni cikoci security yaku ni thigari ciaku ni thigari ciakwa ndiki na thina ona nginya mutu wakagwo nyikiriaga ukagacira thie iguru igathie account gwa construction account gwa construction construction account construction account ahingura construction account tucoke tuthie site visit ni uranyita wona ahingura twathie site visit tucoke tuke tuguthondekere bill of quantity tucoke tuguthondekere riri architectural drawings 70%. Nae wethe 30%. 30%. Riu twambiririe gugwakira nyumba nginyagia turikiririe yothe uria riu turenda gwika riu akaritu ndangi understand atiri kioro kingikorwo atia nyumba kingikorwo thiini nyumba we nyumba tau nyumba yaku no wende tugwakire kioro nyumba aca gukunja ni ndingihota mundu ni anyitagwo ni kahinda ninge riu haha gacoka mundu ni agiaga na mugeni riu kuona handu hau ni hagia ta kindu tangi ni ti haibu ikaga uguo ni gikagirwo mai gigaflashwo gigathie hota kou ni wathi we kioro ki nyumba thiini aca ndiendani ni wakiona ni ndikionete no ndu mundu ahota kuhikuo ni kahinda uguo ninge handu hau hahitani guku njaini wi gatagati muraihu niwe ucio ni biu Review. Ndiake gotharuhi. Ndona mwanake ni mumutaithitie biu. Ni nguo yo. Teka. Abingie guo. Ikara haha wa karitu. Ikara haha. Kega gaka gaciko. Irenda ndukubatara. No agithamba moko kahuni. Munengere gaciko. Wa gaciko we kahuni. Kina kou. Mutumia na cia drake aria wagari kuria na giciko ni kahoni kwaria ma ona gwithamba moko
Ndarĩ thĩna. Niĩ ndakũhĩtũkia harĩ irio ici Ngai arogocwo irio ndũhetagĩre maĩ ũrugagĩre ũrugĩte nĩ irio njega mũno.